Kiganda giki kiria giakitwo na kigina kia muigana wa ciringi milioni 700 gigukorwo gigitanya gukinyiria areithia mahiu makiria gicigo-ini gia gatagati motungata makinyaniru hari urithi wao undu umwe na kumateithiriria kuongerera umithio. Kuringana na murugamiriri munene wa kambuni ya Coopers Muchai Kunyiha, itanya inene ni gutigirira areithia mahiu matinenderio indo iria itakinyanirie ikiro, undu uria ungihotomia ureithi wao. Kuri distributors aria twi nao na ni mathiurukite Kenya yothe na nao tukamera magithie kwi stockist kana duka iria andu twihokete. Koguo twiraga arimi ukagura dawa duka-ini wihokete na bei oi niyo bei ya indo icio uguraga. Ningi areithia mahiu ni moritio kuhimbiria uguri wa indo cia mahiu o duka-ini iria njihokeku guku makihoyo gwithemana na turia nime aria mendagia indo cia mahiu itakinyanirie ikiro na thogora wa thi. Wa mbere twiraga arimi na ene duka memenyerere muno kuria mararuta cumbi kana ona dawa icio ingi marahuthira, tondu ungikiona mundu okite na gikavu na fikiviki na niwe urakwenderia indo ni ukwenda kwiyuria irauma ku no ona bei maita maingi ni ukona bei ya thi muno. Koguo agikora ni akwe bei kindu kia bei gia thi no wiyurie kirauma ku. Ona warithia mahiu ni makenereire ikinya riri makigweta uhuthiri wa indo nginyaniru tari yo thiri ya umithio migunda-ini yao. Tuna kiganda kieru kia igoro hakuhi na ithui na indo cia Coopers na ni ciukite na cigateithia muno. Number 1 cumbi wao, number 2 ona mbegu ciona ni tutwarite mbere muno tukona ng'ombe ciina iria. So far this time ng'ombe iria matuhereire mbegu na cigaciara na tugacirera na cigaciara ni turahota kuona lita 40 per day. Kwa ihinda rĩrĩ ũrĩithi wa mahiũ thiĩte na mbere gwĩkĩrĩrwo kuona nĩ ũmwe wa honge thĩinĩ wa rũhonge rwa ũrĩmi rũrĩa rũratanywo kũnyita itemi inene gũkinyanĩria ũkinyanĩru wa itugĩ inya cia thirikari kana Big Four agenda. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.